Wanyonyi Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022, no thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ rĩa Bokoli County ya Bungoma. Ikĩro-inĩ ciake cia gĩthomo, Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maũndũ megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuona nĩ wakiri, Chebukati arakoretwo agĩtereba maũndũ megiĩ watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37, no thabarĩ yake ya ũteti na maũndũ megiĩ watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta kumwamũra ta chairman wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mĩeri 7 mbere ya gĩthurano kĩu. Atoi kĩu gĩgakorwo gĩ kĩmwe gĩa kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wake. I have invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution. Thutha wa gĩthurano gũtabanio tarĩki 8/8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta asante sana mena mũnini wake William Ruto nĩmanĩrĩirwo ta hotani nĩ Chebukati, no wiki 3 thutha ũcio ũhotani ũcio ũgĩteanĩrio nĩ igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwambĩka cira igoti-inĩ akiuga maumĩrĩra matiarĩ na waragania. An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O nĩ kuga atĩ kĩbarũa gĩa gũbanga gĩthurano kĩngĩ thĩinĩ wa thikũ 60 kĩarĩ moko-inĩ ma Chebukati. Komishoni ĩyo ĩkĩrorwo maitho nĩ honge ciothe cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kana nĩ gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩna ũma na waragania. Na thutha wa mĩeri 2 ya itu rĩa ũteti bũrũri-inĩ, hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu, akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni, ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu, wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Gĩthurano nĩ gĩatabanirio rĩngĩ, no rĩngĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto magĩtuĩka hotani. Thutha ũcio rĩtwa rĩa Chebukati rĩracokire tũnua-inĩ twa Akenya thutha wa mĩaka 5 gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, kũrĩa o rĩngĩ Odinga ahotirwo nĩ Ruto. No gĩbarũa kĩritũ kĩarĩ kwanĩrĩra Ruto ta president thutha wa Ngahĩha gũtuthũka Bomas, kũrĩa komishoni ya IEBC yataragĩra kura na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, no mwena wa mũng'ethanĩro ndwendaga maumĩrĩra macio mathomwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona angĩ matukũrane bara ya mwĩrĩ. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra macio, Chebukati arĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene ũũ atĩ ũthiũ wake ndũngĩahithire marakara marĩa akoretwo agerera, na thutha wa kwanĩrĩra mũhotani mathaa manini thutha ũcio gĩthagathago kĩngĩ gĩkĩyumĩria.
makomishona ma IEBC ni magire na njatũkano na nao arĩa nĩ Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makiregana na maumĩrĩra macio na kuga marĩ mathoge na nganja ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu igĩtuithanio nĩ igoti. Rakoretwo arĩkia itĩna rĩa kerĩ ũtongoria komishoni-inĩ ya IEBC kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na arakoretwo atiga wĩra ũcio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati nĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo makĩria kumana na mĩthingi ya ũtongoria na mũndũ wĩna mũrũgamo mũrũmu hoka nĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wawambui.